Kuona ruhonge rwa iganda rukoretwo rugicangira gicunjĩ kĩa 8 harĩ 100 kĩa utonga wa bũrũri, rĩu anyitĩte mĩrongo-inĩ rũrũ nĩmeranĩire gũtigĩrĩra umithio waruo nĩ wakũra nginyagia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ 100 gũkinyĩria mwaka wa 2022. Our manufacturing sector, though it has been growing in gross volume terms, in terms of its contribution to GDP, it has actually declined. Kuringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya iganda Betty Maina, kwa ihinda rĩrĩ itanya inene kwa ndandũra thoko nĩguo kuona gwa kwendia indo ciothe iria irathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ. Over the next 5 years, we want to focus on increasing value addition, especially in the agro sector. The sectors mentioned, tea, coffee. Kũngĩ kuo meharĩria ma kĩgomano kĩa Blue Economy kĩrĩa gĩtanyĩte kũharĩrio gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na kũgacĩrithio. Bũrũri wa Kenya ũgĩthiĩ na mbere kwamũkĩra kĩgĩna kĩa meharĩria maya kuma mabũrũri ma nanja ũndũ ũmwe na honge itarĩ cia gĩthirikari. Allow me to recognize Canada, who came on board as the first co-host for supporting our conference both monetarily to the tune of 200 million Kenya shillings and through in-kind and secretarial support. I also wish to express the gratitude of the government of Kenya to the government of Japan for the pledge of Kenya shillings 300 million. Kũringana na minista wa maũndũ ma nanja Dr. Monica Juma, kwa ihinda rĩrĩ mabũrũri matanyihĩire 140 nĩmeranĩire kũnyita itemi ũndũ ũrĩa kũgacĩrithia wonjoria wa Kenya ũndũ ũmwe na gĩtaro kĩa Africa. 11 of these delegations are going to be led at the head of state level. As at yesterday, we have a registration of 11,571 participants and delegates. Clearly, great enthusiasm from across the world. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.